Kũringana na riboti ya mathabu ma kambuni ya Safaricom, mwaka ũyũ ĩthondekete baita ya ciringi birioni 35 na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru yathondekete baita ya ciringi birioni 35. Ĩno nĩ riboti yao ya nuthu mwaka, na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Peter Ndegwa aroiga gũikũrũka gwa baita ĩno kumanĩte na mũtuthũko wa COVID-19. Rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, Safaricom yehereirie ahũthĩri a thimũ ciao marĩhi ma gũtũma mbeca itakĩrĩte ciringi 1,000. We've supported the country through various initiatives since the pandemic. These include zero rating mbeca transactions below 1,000 shillings. It also includes Bonga for Good. The most immediate and dire impact continues to be how the pandemic will play out in Kenya, its economy and the consumer wallet, especially with the recent spike in infections being recorded in the country. Nao andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra internet kũgerera thimũ hamwe na mĩciĩ kũgerera mũtambo wa Safaricom mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 14.1, na ũguo gũkinyeria andũ gĩcunjĩ kĩa 47.5 harĩ andũ arĩa othe marahũthĩra internet na mũtambo ũyũ, na mongererekete nĩ gũkorwo andũ amwe makoretwo makĩrutĩra wĩra mũciĩ. We're happy to have been there for businesses, small and big alike, for our staff, our partners, school-going children, the community at large and the country. Ona gũkĩrĩ ũguo, Safaricom yugĩte ĩrĩ makinya-inĩ ma kuongerera hinya wao wa internet nginyagia 4G o makĩharagĩrĩria gũkinyĩra 5G. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.